Karango ngwenda gukumireria gwika wega tondu wega uyu kwi hindi ugakwarireria ni rimwe makurumaga online ngeciria kwandika ki message hau no gacoka ngaririkana ndiuwi thu ciakwa ndahota kwandika nyingi mathima screenshot ete nyanjie kurumwo Ngai ndakuhoya kigongona giki nikio ikarango ona rimwe ndanagwikira turetie maru hau ngauga kigongona gikwarireria wiro cio rutaga tondu nituwonaga kwa muthenya Ngai agagwikira kiundu akuririkanie wira uria urutite nginya ta urarutire thutha wa maina gutire hindi Ngai akariganirwo. Murone tuthiete nake gathabari kuma ria twamurutire guku na ni muraririkana tukigera thibitari na tukio document cia mwana uyu na tugithie Ngai agituhingurira mirango ya mata thuru mutumia wetagwo Penina Chepkurui agituonia njira ya mata mwirore turamutwaraga Mata Hospital. Penina, simama ufanyie watu hivi. Amen. Tumpigie makofi mazuri. Ucio niwe watuhingurira mirango ya mata tugitikirika kuo nikuo mwirore arathiaga clinic ya riria riothe arabatarania nikuo turathiaga. Joke ngatho muno tondu twakinya Emmanuel ni hari mutumia uria watwikire niwe uri muheaga dawa icio finally aracikuire arathi araciga thito tondu thaa imwe yakinya arahanyukaga guthi kurora akaririkana mwiruri ndariho ohathi kugira dawa akaririkana mwiruri ni athire niwe twetaga nyina wa Kihika atungatite Emmanuel miaka 14 mama Kihika ni ngoda rugama tu wiki andu na tura mutumia ucio rwe araheaga mwana dawa icio ni mweno nginya mwana nywe iria ciagiriire aramuheaga dawa o hwaine na rucine na mwana uyu aratuhenereirie tondu arakinyite kilo 25 CD4 county yake agacoka thi agatuhenereria no tutiramenyaga uria kurathi. Mwathani agocwo muno. Na ni kuri na mwanake wetagwo Mike ngwenda gutambura tondu ni ndire ndatwara mwana ucio clinic. So cio waka witu wetagwo Mike athiaga na mwirore ni arakinyaga handu akamuthugumira riria ringi akamutahikira no nginya rimwe oire furana yake akimite akijira mamu imebidi ni tupe hata sweta yangu. Mike akusijia kwa pande gani Mike Okumu uko wapi? Tuorere Mike Rohe huyo ndiye amekuwa akipeleka mwirore clinic throughout. Negwada gutambura mutumia ungi wetagwo Auntie Grace kana wa Muso. Mutumia ucio mwirore wiki tainya riu thiru ni arakoretwo eko operation na gakoma kuria Mama Lucy. Mutumia ucio ni arakomete na mwana thibitari na niwe wa mutwarire nginya thieta ithuĩ no gweterera twetereire na thenjo agioka akanyitete ugo kuma thieta nginya wodi agiturehera mwana ucio hau. Wa Muso rugama o hari uri Auntie Grace kuwake honikere uhaga anti umenyeke niwe kati ho ucio niwe Auntie Grace tukoragwo nake kuria nende atumia matete mawira mao muno makiria na ne wacio tukoragwo nao ku Emmanuel na o mundu ni arugamaga ithenya riake. So jaseitu nao he umwatu okire na niega muno tondu na mwana angirora ni hari we boda ni ahanyukagia mwana thibitari akahuraga thimu anjirage mamu lakini tuko hospitali kuja haraka mwana agithondekwo. Godfrey uko wapi? Umesimamia soldiers wetu. Amen. Ndio tumpigie makofi mazuri. Hallelujah. Ni wega gutamburaga andu aya na aria giothe matunyitagirira muci witu wa ciana wa Emmanuel ona tacio matunyitira muthenya wa mothe na andu akwa media ni aria mwaga program ya Inoro ndiragorago ngiuka Inoro every Sunday tha mwe nginya tha igiri. Timu yakwa ni weno iria ngoragwo nayo etagwo Josiah muhurira iruhi etagwo Sami muhurira iruhi rwega na twina kiaria makofi mazuri tu kwake ucio niwe marehaga ritwa nirio rirora nyingi. Bwana apewe sifa. Andu acio the twakigi hamwe nao na itanathie muno muthuri wakwa Ngai arokurathima Ngai arogwika wega
ona gwetekera ngagĩa rĩtwa rĩrĩ ũngiuga ũmũthĩ rĩhuke ndingĩkaririkana rĩngĩ no nĩ wetĩkĩrire no kĩmenya kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wakwa. Ngai akũrathime mũno makĩria. Kwende mũthuri wakwa akinyire handũ akĩnjĩra nĩguo andũ mamarĩonaga tarĩ kũnjatha ũnjathaga no nĩ nyendete wĩra ũyũ ũrutaga na nĩkĩo ngũsapotaga. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Haleluya. Mũthuri ũyũ nĩ twaraga nake raini thibitarĩ akanjĩra ma woi na ti mwana witũ ma rĩmwe gũgakinya hakuhĩ gũkĩa ciana ici irwarĩte rĩngĩ mwana nĩ arwarire tũgakorwo tũrainũka nginya thaa 7 cia ũtukũ. Ithuĩ njĩra ya Kamurũ na nganĩtũĩ tũrenda kũinũka thaa 5 thaa 6 na ndarĩ andekia mũthenya ona ũmwe mwana arwarĩte. Ngai arokũrathima akuongerere mĩaka mĩingĩ. Ciana ici rĩtwa rĩu wetĩkĩrire cigwĩtage baba gũtirĩ hĩndĩ rĩkahuka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani agocwo. Karango ngwenda gũkũmĩrĩria gwĩka wega tondũ wega ũyũ kwĩ hĩndĩ ũgakwarĩrĩria. Nĩ rĩmwe makũrumaga online ngeciria kwandĩka kĩmessage hau no ngacoka ngaririkana ndiũĩ thũ ciakwa ndahota kwandĩka nyingĩ mathima screenshotete nyanjie kũrumwo. Ngai ndakũhoya kĩgongona gĩkĩ nĩkĩũĩ Karango ona rĩmwe ndanagwĩkĩra ũturĩtie maru hau ngauga kĩgongona gĩkwarĩrĩria. Wĩra ũcio ũrutaga tondũ nĩ tũwonaga. Kwa mũthenya Ngai agagwĩkĩra kĩũndũ akũririkanie wĩra ũrĩa ũrutĩte nginya ta ũrarutire thutha wa Maina gũtirĩ hĩndĩ Ngai akariganĩrwo. Mwathani agocwo mũno. Ngĩkoragwo ndĩrenda kũruta wĩra hĩndĩ ya COVID. Mũthuri wakwa nĩ arwarire mũno hĩndĩ ya COVID na tũgĩkinya tũtionaga nginya ta tũgũkinya thibitarĩ. Ngĩhũrĩra my brothers arĩa manjĩtĩkire na ihenya mũno arĩa me thutha wake Michael na Gigi ũyũ kugaga wa United Paints tũkũmuona kando na nĩ ndĩ ambassador na mahinda marĩa twathire rĩrĩa marorire makĩona mahũri make nĩ ta gũitĩka maraitĩka mwena ũmwe na arutaga thakame na kanũgwe kaihũra ngacibũ makĩharũkia makuo macio mekĩraga na ihenya magĩcoka makĩmwĩra inũka wethiĩ mũciĩ na mũthimũ ihingĩre twarora 80% tũrona nĩ COVID ũrwarĩte. Twainũkire na tũkĩhingĩrwo thikũ 10 nyũmba gũtarĩ kuma tũroragwo nĩ arĩa othe Ngai atũmĩrire matũrore. Mwana ũmwe wa Emmanuel makĩhoya nĩ tondũ wa baba wao athire mbere ya Ngai tondũ twacokire kwĩrwo thutha akĩra Ngai woire mami no kĩoya baba magĩkua na magĩthikwo. Ũgĩtũrehera baba ũngĩ ũgĩtwĩra ũyũ nĩwe baba witũ na ũgĩtwĩra ũyũ nĩwe mami witũ. Tũgĩtwo ciana cia ndigwa rĩa mbere tũkĩgwa moko-inĩ mega tũkĩgĩa na baba ũngĩ. Mwana ũcio akĩrerera Ngai akĩmwĩra ndũgetĩkĩre twĩtwo ciana cia ndigwa rita rĩa kerĩ. Kĩu nĩkĩo kĩahonokirie mũthuri wakwa kuma gĩtanda-inĩ kĩa mĩrimũ na ndacokire thibitarĩ rĩngĩ nginya ũmũthĩ ũyũ tũraria. Nĩ ũhoro wa mabishop matigetwo ciana cia ndigwa rĩngĩ rĩa kerĩ. Wĩra ũcio Ngai akũheire na gĩtũmi. Mwathani agocwo mũno. Na njuge titũhũ Karango ruta wĩra wa Ngai. Kĩnyua rutai wĩra wa Ngai. Wĩna wĩra wa Emmanuel tũgĩkombora tũkĩingatagwo. Wĩna wĩra ngĩongithia ciana iria ndongithagia 2. Mawĩra macio mothe Kĩnyua wĩnamo. Na nĩ njũĩ nĩkĩo nginya Karango agĩkwĩra wĩna wĩra nĩ ũkuhĩte.